kugeithia we mwe uhoro waku mwathania goco echoke na kumenya ona magerio makimayo kandu kae kwena ngoma ona uria olahituka magerio magucokio rathim kieria muoyo-ini twaria kuraya muno guturaga turia kurakarĩrwo ngorera nikoigua wagongoro-ini oyo nĩ ũira wakwa mũndũ ũtarĩ na kene mũndũ ũtarĩ na ririkaya makeruta wĩra kwarabani akamũmata nĩgetha Thengio mwiroreri witũ twendete wa tabarĩra ya gũkenga kenga gũkũ gwa Eko TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gũkũhutĩirie hau kabere nĩguo kwĩrĩte atĩ nĩngũkũrehera mũgeni wa magegania nĩ tondũ nĩ mwana wa magegania na nĩ mũgeni mũkeni na etagwo Beatrice Njoki na tondũ mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya wake nĩ ũndũ ngwĩka ngũmũhe kanya ambe akũgeithie na akũgeithia tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga ĩrĩa ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Beatrice, yes kwera atĩa? igokire na wewe Karibu kwa Eko TV. thank you Yes. Nĩrandũ wĩ mũkeni no taguo na nĩmeyonera tondũ mũndũ wambĩrĩria na mĩtheko rĩ nĩ mũndũ mũkeni na wĩ karibu mũno gũkũ gwa Eko TV. Thank you. Na Ngai agĩkũrathime mũno nĩ gũka. Amen. Na ũndũ ũcio ũngĩ okorwo ndũkwĩrĩtwo na hau bara wĩ smart. Thank you. Thank you muno. When I was smart. Thank you. Yes. Karibu sana. Rĩu ngũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri witũ wa Eko TV na ũkĩmwĩre Beatrice Njoki no na oimĩte kũ. Okay. Mwiroreri ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Beatrice Njoki otoguo waigua na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngũinagĩra nyĩmbo cia gospel na nyumĩte mwena wa Ikino Gĩthũngũri. Ikino Gĩthũngũri. Kiambu County. Yes. Onokorwo tũgĩũkĩte mwena ũyũ gũthũkũma mwena wa Nyairobi. No gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Ikino nĩkĩo ngĩririkana Ikino tondũ o kũndũ rĩ nĩ kũrĩ ta rĩu gwitũ gwĩ gathima karirikanagwo gathima gatahũaga gathima ka Ngai kanini mũno nĩ ũirũri irũri rũĩ nĩkĩ nĩ tũmaĩ tũkoragwo na gacumbĩ nĩ ta tũmaĩ twĩna igata gwitũ no kuo gwĩ gathima gakoragwo na irũri kĩo toĩ ũguo kaharatĩ kũngĩgwetwo rĩ no tũgucĩrĩrie nginya athũngũ mũno kana tourist mokĩte mone gathima kanini mũno kaigana karaĩ na nĩ kaihiga nĩ gathima ka Ngai na gatihũaga ti mũndũ wathondekire twagakorire o hau na andũ nĩ mokaga gũkerorera kaimaga gatindaga gĩtherũka no wakunda nĩ maĩ ma cumbĩ oko na gwitũ gũtirĩ maĩ ma cumbĩ no oho karĩa kerĩtwo gekĩrwo cumbĩ ũguo gwitũ rĩ ũngĩtinda tũtiekĩraga igata atĩ nyeni nĩgetha ituĩkange aca twathiaga tũgataha tũgekĩra rĩu nyeni mũkimo twarĩaĩ mwega mũno rĩu no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ kwanyu nakuo rĩ nĩkĩ mwatũkĩria reke njuge ti maũndũ maingĩ mũno na nĩtũmũkĩrĩtie na ũrĩmi mũno na tũkamũkĩria na kahũa reke njuge mau nĩ maũndũ marĩa ingĩririkana mana kũrĩa ũguo na nĩtwakĩnyua iria mũno nĩkĩo kuona tũgũkenga kenga ũguo nĩ ũndũ mwega na mũndũ ningĩ wĩna njarũmia gĩkenga kenga ti mũru tũcoke kĩũria kĩngĩ nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa kana kĩrĩa gĩatũma kana gĩa kũhotithia gũka gũkũ gwa Eko TV rĩ nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini na wĩna nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũtwĩre atĩrĩrĩ Ikino ũkĩrerwo rĩ hihi wĩ kairĩtu kanini nĩ wainaga kana ũkagucĩrĩrio nĩ wĩini kana ũkagucĩrĩrio nĩ aini kana ũkagucĩrĩrio nĩ nyĩmbo nĩ warĩ na kĩũndũ ta kĩu reke njuge nĩ ndagucagĩrĩrio nĩ wĩini mũno tondũ nĩ ingĩaiguire radio ĩkĩina ndenda rwĩmbo nĩ ũguo rũkũingĩra hakiri-inĩ tena my mom nĩendete kũina mũno no kwahũthagĩra gatarama karĩa guo arĩ o nyiki ũguo nĩendete kũina mũno na nĩ ndanyitaga nyĩmbo na ihenya mũno nĩndendete kũina mũno tena nĩndendete mwarimũ ngakora nĩnyendete mwarimũ wa music mũno tena nĩ twagĩthoma music
hau kabere riria maundu mateheretio maya ma subject nyingi wega music na tekoraga nyendete mwarimu wa music muno etagwo Mr. Njoroge ni hewe ndendete muno wetagwo Mbugua wa Hinga no watubundithagia migambo no ndiakimenya niki giatuma nguciririo muno akiuka ku music ni oka lesson igiri no ndekoraga ndende wengi muno ta music ni ndiraigua akinjaka nayo onoko ni atuhuraga muno ndekora ni ndariganirwo ni ahuraga ndaingira kirathi kia music no ndiakimenyaga ni undu wi thiini wakora urangia no na ndagethire na mbere ngikuraga ngiinaga kanitha ngiinithagia praise and worship na ndaingira youth no ndathire na mbere kuina no reke njuge kuma hindi yo hem uria wa discovery ni ndiraina netagwo Pastor Daniel Gatei ndimuteite muno ni pastor thaicie koragwo na kanitha magomano na reke njuge ni andeithĩtie hanene tondu ni aspotire tene ona nite ndie wika no nyine na by the ndakinya form 3 ona ni arutire album yake na kinjira ukau ni baki ni ngithina ngibaki ni fan ni ona ndirona undu munene ona ni gukena ndirakena rira ndiraina tugatinda kanitha tukiina riu hau niho undu ucio anga wathire ugikuraga turi haria unini ni hihi kire kiheo kingi wari nakio ugikura reke njuge atingiaga tondu ni maundu maingi ukoragwo gutengera uguo hindi reke njuge ha gutengera haria twatigire wira ucio wa gutengera ha gutengera sa mubira mubira ndete football muno ni ndathaka defense na baitha na igiri no muthenya umwe ndatwaritwo strike ni striker no ngiremererwo ndio ihenya riu ri andu kiremerero kasoka riu defense ndete football muno na volleyball hanini no football ndio yari game yako no nduria njui ni atiriri kiheo kia mundu ri kimenyekaga kana kanini na kana ge kanini ga mwaka umwe iri tatu ni ukuranaga muciari ni akuranaga kana ni raithi muno muciari gukurana ati mwana uyu ena kiheo thiini wake na no nyende gukuria atiriri ni undu wa aciari kwina aciari matiganite marakorwo makiona ciana ciena iheo ukona muciari ni arahinyiriria muno mwana ambe atigane na kiheo kiu ambe athome hihi we korwo niwe ungiurio ri muciari abatie gwika atia ungikurana mwana ena kiheo thiini wake ni ngiuga ni wega balance le onoko ndoida gitinda mafuku-ini hindi ciothe he bata kuona kiheo thiini wake okamu ugatigana nake riria free during the free time ukareka meke uria mendete muno to ni maybe ni akirikia homework ni arikia guthoma mathaa maria ukumuseteire ru museti free eki uria endaga uru ni agikane mabi gugika wrestling hau mabi kuumizana hau ru niho ungirora muno no ru maundu maya mangi ukiona ni areka we mwirorere agika maunda wendaga gike hamu tondu ni makiroragira thenema cia gucutie nikendaga kioe kindu akihamu mwenzake no kama mentor wega na hizi ni cia bata na koguo muciari ona mwana wake ena kiheo ubatie gugikuria ndakuri ugo tondu kuri aciari angi ona nginya mahuraga ciana ati tondu kana ni karaina muno gakero tiga kuina amba thome ikaraga mabuku-ini na ithuĩ tugikura ni twarutagwo atiriri undu na ihinda riaguo koguo kwina ihinda ria guthoma na kwina ihinda ria guthaka tondu hina hindi urathaka ri ni meciria maku ya refresh na no uthome mathaa maingi na gicoke kiriganire na no uthome mathaa manini na ugacoka ke refresh mathaa mangi na githomo giaku gikorwo githiete na mbere wega na ndagikena ni kuigua ati onawe no support kana kagikoke na kiheo wega muno tukamba wikiria o hanini no ni tugucokereria nigetha tuigue uhoro wa wini waku guko ni gwa Eko TV mururi wa Mugikuyu na twina Beatrice thiini wa studio na no akigwa imeta kuria mwana wa Ikino andu Ikino mugeithike muno na Kiambu county yothe uyu gaka ni karia keragwo kanyi gwiciarira tukamba kuhumuka o hanini ni njitagwo Makumbi Pilot no nitugucokereria thutha wa kahinda Ninyonete mawiko maku na unene waku ona mama wiko maku makagegyango
we munene Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Ingegerera maine ona kana mwakine ona nyamodeani ne uhonokagia Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Weno we hinya wakwa Ogwata uteithio wakwa Ningerorero riakwa Utuko na muthenya Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Weno yorutaga mondo oro kongoine okamwambararia ria nirena nene Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Ogiuga nĩũkũrathima gũtirĩ wa gũkararia Ogiuga nĩũkwambararia Papa nĩũhingagia Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Jabez ukimurathima kimwarameria mihaka mwagiana na Jakubu ukimurathima Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Korea uduteta mwathi Nekora yama Anaitagia otagotareria Itagia otagotareria Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria ringi nie na mugeni wakwa Beatrice na no akigua
rugano ruria atuhe hau rwa unini-ini wake na ndenda kumuhe kanya gaka nigetha athie na mbere gutuhe rugano rwake na ungienda gutwariria no uhuthire namba yorona thiini wa TV yaku 0721890311 kana mwena wa Facebook utwaririe page ni ito ya Gikuyu Television no tukirikireria ni njui ni egukwira njira iria ungimunyita nayo tondu no aritwira kuria onekaga na mundu gwitwo Beatrice. Yes. Reke turuge gikiro kingi tuge riu maundu monini ni riu no weherero nini ni wi handu mundu akinyaga muciari akona we riu no agimara kana ona we ugethukio kaigua nie ndagimara riu ndigũikara muciĩ ringi ida riu riakinya hihi ni ate wambĩrĩirie gwĩka. Reke njuge nĩ ndendete mũno gũthiĩ na mbere na mathomo no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ũguo ngĩamba kũ-break hanini na ngĩkĩambia ũhoro wa biacara na no nĩ kwandĩkwo ndambire kwandĩkwo ngĩandĩkwo hau center-inĩ itũ ĩtagwo Ikino andũ Ikino mũgeithĩke mũno nĩ nyendete spare parts mũno cia ngari o hau Ikino nĩ nyendeirie jeshi ya Ikino mũno na arĩa angĩ othe makoragwo Ikino ũguo no ũtuĩke makanika nĩndatũĩkire makanika nĩ ndaroraga hau no ngona gũkoma thĩ ta gwĩka atĩ ta gũtaroka wega mũno no nĩ kũmenderi ndamenderi tũmathĩna tũnini ũguo ndingĩkĩremwo twaipa na tũndũ gũcenjia ũguo ndingĩremwo na thutha wa kwendia spare parts utanoka gukinya wini-ini ukĩendia spare parts ningĩ no wathamire wĩra-inĩ ũcio kana wini wa gũkora ngĩthama wĩra-inĩ ũcio ngĩũka Nairobi kũrĩa ndokire ngĩigĩra wĩra wakwa ndĩrĩ o mũnini ũguo ngĩigĩra wĩra wakwa na ngĩũla mwena ũyũ wa Nairobi kũrĩa ndendagia indo reke njuge no biacara ndathire na mbere nayo rĩu ngĩmĩrani ndĩ nyiki na nĩ ndaeneire tu ũguo ngĩranaga reke njuge na ngĩcokeria Ngai ngatho rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩu nĩho ndamenyire tondu gicagi nĩ ndarũmbũyanagia na ũhoro wa kũina ngĩrutaga wĩra wakwa hau nĩ ndathire ngĩkora rĩu Nairobi ũmenye ndũĩ kanitha nĩ irĩkũ ũrathiĩ ndĩramenya nĩ na kwambia ũngĩruta wĩra wakwa biacara ũguo nĩ ndagethire kanitha na ngĩgĩthiĩ na ngĩigua kiugo kĩahutia wega mũno nĩ ndĩrenda kũina rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ wa kũina ũkĩgeria kũnjokerera no rĩu ũkĩnjokerera na in a different perspective nĩ ndĩraigua nyĩmbo ikĩinĩka thĩinĩ wakwa ndiamenyaga no ndaigua rĩu nyĩmbo ikĩinĩka thĩinĩ wakwa ũkũnjũrĩtie ũhoro wa wĩra no nokorwo nĩ ndakĩingĩrĩra ũhoro wa hau no guo ngwendaga tũthiĩ ikinya rĩu wathiĩ narĩo nĩrĩo ngwendaga tondũ ngwendaga kũigua harĩa rĩu wĩini waku wokĩire wokĩire o gacagaca-inĩ ĩyo rĩu ndĩ biacara-inĩ ciakwa ngĩambi kũigua rĩu ndarĩ na mathaa makwa okorwo nĩ ũtukũ ndĩ nyiki nĩ ndarĩkia wĩra rĩrĩa ndĩ free ndĩrehe off hanini ndĩ na mathaa makwa rĩu ndĩrecreate-ra ma kũhurũka rĩu ngekoraga nĩ ndĩraigua nyĩmbo ikĩinĩka thĩinĩ wakwa muno na ndaigua nyĩmbo nĩ ndaigua ngĩthumbũka mũno ndiamenyaga nĩkĩ gĩangiaga muthenya ũmwe nĩguo ndathire Simba Center kwa Pastor JJ tuthiĩte oguo kanitha angĩkora mũini wetagwo Esther Muthoni waina ngĩigua ina worship ĩkĩhutia Esther Muthoni mũthenya nĩ atwĩroragira mũrĩmo athire USA na nĩkuo atwĩroragira niĩ aiguinire worship ngĩigua onokorwo nĩ ndatiganĩte na ũhoro wa ministry nĩ ndaigua nĩ acokia ngoro yakwa na ngĩrirĩri ningĩ Ngai mũno na ngĩigua nĩ ndĩraigua ũini ũkĩũka wega na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ta Ngai ambĩrĩirie kũstar kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wakwa na ndacoka na ndĩ nyiki handũ nĩguo ndaiguaga he nyĩmbo iroka na niĩ kwandĩka ndũ ĩhokaga chorus ũkandĩka chorus niĩ ndiamenyaga no nyine ona ndiamenyaga nĩkĩ ndĩreka that was 2007 na ngĩkora nyandĩkire nyĩmbo nyingĩ mũno na reke njuge nĩ Ngai ũheana tondũ ndingĩkwĩra ciaumaga kũ wongirĩte ũguo ngaigua rwĩmbo ruoka rĩu kwandĩka kana gũtunga kana kũreherwo nyĩmbo nĩ ũndũ ũmwe na ningĩ gũthiĩ kũrekondi nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi kuma 2007 nĩguo nyĩmbo ciambĩrĩria gũka hihi wathiĩ studio mwaka ũrĩkũ? Ndathi studio 2012 thutha wa mĩaka ĩtano na gacagaca-inĩ ũyũ ũmenye rĩu ndarĩ single ngĩ nĩ ndahaica ngathĩngĩ rĩu ngĩcigua nyĩmbo ici ndarĩ mũirĩtu
Riu ninge ni ndakinyirira handu ndagia muci gatagati-ini kau ka miaka 5 na ndagia na muci ndakiugeire 2009 riu na ngaiguaga nyimbo ndirainĩka mũno no ngaiguaga aca rĩrĩ tiri ihinda rĩa kũruta tondu ona ndioĩ studio ina kũ ndiramenya nyambie ha rĩu ona handũ nyone mbeca ndware kuina rĩu ndatwaraga biacara-inĩ rĩu mũno ngauga reke nyenderee na biacara ciakwa niĩ wĩra wa ũini ndioĩ ona ndioĩ ingĩambia ha no reke njuge Ngai nĩ mwĩhokeku hau nginyĩte no ndarutire 2012 na rwĩmbo rũu rwaku rwa mbere warwĩtire atĩa? Ndarwĩtaga wĩ wa bata na yarĩ na CD yarĩ na nyĩmbo kadhaa yarĩ na rwĩmbo rwetagwo maũru rwĩmbo rwarĩ na nyĩmbo kadhaa we nyĩmbo cikinyĩte o 7 na thaa ici rũrĩa ũrarutire ica ikuhĩ mũno ũrarwĩta atĩa? Ndĩrarwĩta wendo wendo wa Jesũ nĩkwendete gũkũria nĩ wendo wa Jesũ wendo wa Jesũ kĩrĩa andũ mainagĩra endo kũrĩa mainagĩra mamu wao ũguo nĩ wendo wa Jesũ na tondũ ndacirutire igĩrĩ kũrĩ rũngĩ rwathiaga nĩ ndakũgoca Mwathani na harĩ nyĩmbo ciaku ciothe rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno wĩiguaga atĩ wĩiguaga tarĩ rĩu nĩ niĩ ndĩreinĩra kana nĩ niĩ ndĩrehunjĩria kana he kĩndũ kĩrĩa mũndũ endete mũno? Neke njuge ndĩkĩciendete ciothe no nĩ ndakũgoca Mwathani nĩruo ndĩ-expressete hanini feelings ciakwa nĩ expressete hau mũno though rĩu nĩ ndakũgoca Mwathani onokorwo wendo wa Jesũ nĩ nginyaga handũ ngaigua nĩ ũndũ wa wendo wa Jesũ ndingĩrĩ haha tiga nĩ wendo waku Ngai ndingĩhana ũhana mũthenya wa mũthĩ ũguo nĩ cihunjagĩria o niĩ ona ngĩinaga ona nĩ ndenda kũ-inspire rĩmwe nĩ hingũragĩra na ngaina na ngagĩa na ũguũrio ũngĩ makĩria ma ũrĩa ona ruma tũtanathiĩ break tũtigĩtie sekondi 30 nĩ rũrĩkũ ũngĩtũhutĩria tu chorus o hanini tu Wendo waku, wendo waku, wendo waku ni munene. Wendo waku, wendo waku, wendo waku ni munene. Wendo waku kihoti wa mothe, wendo waku ni munene. Jesu wendo waku, wendo waku, wendo waku ni munene. Wendo waku nduroraga muhuko, wendo waku munene. Jesu wendo waku, wendo waku, wendo waku ni munene. Thiĩ na mbere kana thank you muno wathi na mbere tũkũrikĩra mũno nĩ tondũ nĩ wendo wa Jesũ wendo wa Jesũ tũkamba gũikĩria mwĩroreri no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũracokereria nĩgetha tũke ikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga mũgeni wakwa agĩtwo Beatrice na nĩ wakĩigua ũrĩa ena mũrũri mũrathime na maũndũ maingĩ we tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ coku. Ngai arĩkia kũmbathĩ nyonire nĩ wega ombe mũndũ akĩmũmba na mũhiano wake ithuothe tũrĩ mũhiano wa Ngai we wa bata maitho-inĩ ma Ngai we wa bata maitho-inĩ ma Ngai we wa bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ kũmbire na gĩtũmi we wa bata maitho-inĩ ma Ngai we wa bata maitho-inĩ
na gĩtũmi Mũrata wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata Ndoiga wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ kũmbire na gĩtũmi wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ kũmbire na gĩtũmi ũngĩtonya nyũmba ya mũndũ nĩgũkoragwo na indo mĩthemba yothe nyũmba fedha na dhahabu ciothe nĩ cia bata kwĩ mwene nyũmba wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ kũmbire na gĩtũmi wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai tondũ kũmbire na gĩtũmi Bobi wa nyongo baga nyongo akamethondeka ũrĩa kwenda ũguo noguo Ngai akũmbire koguo wĩ wa bata maitho-inĩ make ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye yahuonga nende sababu ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye ũrĩ wa manemberi cha Nyasaye yahuonga nende sababu imogwethie wa Nyasaye imogwethie wa Nyasaye imogwethie wa Nyasaye nĩrĩo chwe gigimomiyo imogwethie wa Nyasaye imogwethie wa Nyasaye imogwethie wa Nyasaye nĩrĩo chwe gigimomiyo wastahili mbele za Bwana wastahili mbele za Bwana wastahili mbele za Bwana alikuumba kwa kusudi jema wastahili mbele za Bwana wastahili mbele za Bwana wastahili mbele za Bwana alikuumba Thank you. Mwiroreri nitwacokereria na tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga niĩ twĩna Beatrice mũthenya wa ũmũthĩ na Beatrice ũranjũria kĩũria atĩ wa business community yako lakini ndiye wa business community oresi oria da asa tika gukinyira hau wa business community ya Jesu kumujia injili amen Yes. Leo reke kurie kaundu kangi tuthiete tuinekireirie na ujire atiriri ni kuri mawega ma undu wothe ni uri mawega na mathina kana mauru maguo hihi ni mawega mari kungiuga woneire wini-ini reke njuge ona goka haha Gikuyu TV no wega umwe tondu ndungiranyona uguo uranyona na ni undu ungi ni ungenetie wini uyu to ni jemanĩtie na ini aingĩ na ngathi kundu rimwe ku ona ite ku expectaga no no ndigukiuga gutikiri challenges challenges ni nyingĩ tondu wa mbere ni mbia mbia ni githumburaga mundu tondu kuina nduthia ati ura ni tita biashara riu nikio mundu a prefer mwe biashara tondu ona ni kindu urathie wonete mishara no riu handu hegie
kuina ni weterere na ni umiririe tondu riu ndui kiria waina niki riu ni andu manditamaini ni kendo giria endeka kana ni woko inagira riu reke njuke challenges iho na mawega mari oho no challenges no ni cio nyingi muno ona ningiona mawega no maingi tondu ndingikire guku no riu mundu renda kuina ri hihi no umumakie kana no umumiririe no ndimumiririe ndimwire gutiri undu tangihotete kana kwi Ngai gatiri undu ngirema tondu mothe magikagwo ni andu na Ngai ni atuhotithagia gwika tuthie tuturikitie no nyende uririkane ni njui ni andu aingi muno mana twika uteithio waku muturire-ini waku hau ukinyite na ni njui no wende ungiona kanya ta gaka no wende kumacokeria ngatho ndungikiaga andu eri atatu othe ndungihota ni tondu wa mahinda na mathaa no andu eri kana atatu eri ungiririkana ungicokeria ngatho no njokerie muthuri wakwa ngatho muno tondu ona riria itarenda kuina ni unjira niki we ukwamite we niki we riu ni ani inspire muno ajira ihi icoka kuo ringi ndanogagio ni nie ndanoga ona yarega guthie no araigua kiendo undu uyu wa kuina muno ni aufiraga na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wake ndikasireri urogeitheka muno na twana twakwa ndimwendete muno Ivy and Stacy ndimwendete muno aciari akwa ndikiriganirwo ni inywe Joseph Ngurura Ngunura ekuria Ikino na Hana Wanjiru wa Ngunura mwena uria wa Ikino haria mugumo-ini hau uguo na no njokerie andu aria manyitiriire kuina ni andu aingi muno mani inspire kuina muno tondu ni ngucokeria Pastor Daniel Gatei ngatho ona ni undu wa kundeithia kumenya ati kuna no nyine ona no njokeri kuri mapasta manyitiriire andu ta Pastor Tumaini ni uria inite ni Sizame ni ndamacokeria ngatho muno ni matwikite akunyitirira uini wakwa ngiriganirwo ni Pastor Gathuma me kuria Kahongo ni pastor wa mami na fathi na pastor ni pastor geta Pastor Jue kuria mwena wa Miru Chuka urogeitheka muno aciari akwa in-laws mugeitheke muno my brothers and sisters Shiko Dan Kangethe Sire Wagoi inyothe mugeitheke muno ndimwendete muno thiini wa mwathani thank you ndero ndagika cito ni ciathira no ngwetia ndagika imwe tu nigetha utwire atiriri tukiumira nyimbo ciaku tungiciona ha kwa ihinda riri no ucione nyimbo ciakwa no ucione kugeranie unginjeta na namba yakwa ile nigukuhe na no ucione YouTube-ini ndita Beatrice Njoki ni uguciona we wendo download wenda nda kugoca any song no download na ihenya utuhe namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0726 729 604 cokera 0726 729 604 thank you muno mundu ugitwa Beatrice na Ngai akurathime na kiuria kia mwisho nyenda kuria mundu hihi tungiga kubatara guku ringi gwa Eko TV ni ugatuonera kanya reke njuge ngakona muno tondu mwanjaka na ni mwangenia muno thank you muno na Ngai akurathime amen thank you mwiroreri ni twakena muno twacokia ngatho ni tondu wa mahinda mau watuhe nigetha tukona we thiini wa tabarira ino ya gukenga ni njui hario kindu waruta kuhitukira rugano riria twaheo kana undu uria twaririo ni mundu gwitwo Beatrice na ni njui no agia na mwihoko na kirigiriro na wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na undu wothe ubangaga gwika umenya ati Ngai ni okaga gukinyaniria ni njitagwo Makumbi Pilot nake mundu ugwitwo Sunpark Mugo no producer wakwa muthenya wa umuthi anyonia ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini na noguo ngugika we nawe tugie kariko rucio ihinda na ithata riri tugacemania nawe o guku gwa Eko TV mururu wa Mugikuyu thiini wa tabarira ingi ya gukenga njitagwo Makumbi Pilot nyaraho miega ya kradi Munene
Ona hituka magerio magucokia rathima